Are we exposing these people to the risk of contracting this disease? Can the ministry maybe assure us that they will get gadgets that don't expose people in the medical field or those who are doing the screening at the airport? Dereti ekonie murimu wa coronavirus nĩwĩrĩ igũrũ ihinda rĩrĩ, mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda ikirongorerio gũcaria njĩra cia ũrĩa bũrũri ũngĩthemana na mũrimũ ũyũ na kana mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ mĩkinyanĩru kũhonokia a Kenya kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Muhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Uganda taũni-inĩ ya Busia, mĩhang'o ya o mũthenya ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo, no wakuhĩrĩria ũgacemania na maabithaa aya arĩa wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrauma kana kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ atagereirio ithimi-inĩ ici. No ona kũhana ũguo, amwe a aruti wĩra ceceni-inĩ no hamwe na onjoria angĩ taũni-inĩ no marĩ na wagagu kuona matirĩ na ũmenyo wa nĩ ndariri rĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩrora makiuga maya gũkahobanĩrio. Here many people are passing from Uganda, Kenya, Tanzania, even Americans, everyone are passing here and we are working for them. So we are afraid we might get infected because we don't know how to notice or to know who is sick and who is not sick. Maya magithiaga na mbere, meharĩria no marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ngũrani, makĩria mũno thutha wa watho wa mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ciothe cia level 5 cirĩ na handũ ha keheri harĩa arwaru a mũrimũ ũyũ mangĩtangĩkĩrwo. Thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na ceceni ĩno ya keheri na gũkũ itanda nĩ irĩkĩtie kũharĩrĩrio na to ũguo tu amu ona maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũthomithio ũrĩa mabatiĩ kwĩgitĩra rĩrĩa marakuruhana na mũrwaru ũrĩ na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Maabithaa matanyihĩire 230 nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo na rĩu magĩtanywo gũkinyĩria mũingĩ gĩthomo kĩa ũrĩa mũndũ abatiĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. By 5th of this month we shall have trained our health staff in the rural health facilities on basically identifying cases. Management is more complicated and therefore it can only be done in specific centers like this one. Maya mokete o rĩrĩ raia erĩ kuma bũrũri wa Germany maigĩtwo keheri-inĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ magĩkwĩrwo gũkorwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ thikũ nini tu thutha wa kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kiumia gĩkĩ mĩcemanio ya mwanya nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ĩgĩkuruhania arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ũrĩa kinyagia rĩu wĩingĩrĩte mabũrũri-inĩ matatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arĩ hamwe na Algeria, Senegal na Nigeria. Ihinda-inĩ rĩu spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ anĩrĩire gũkanjwo gwa kĩgomano kĩa 64 kĩa ũrũmwe wa atumia kĩrĩa kĩratanyĩtwo gũthiĩ na mbere taũni-inĩ ya New York bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.